So, mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV, njĩtagwo Baruthi wa Thayo na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ tuoka haha TV-inĩ ĩno nĩgetha tũkũmenyithia maũndũ maingĩ matiganĩte. Haha nĩ ngũrehagĩra ng'ano cia andũ manakorwo mena moritũ, angĩ nĩ magereire na makarĩkia ku achieve ũrĩa Ngai endaga ma achieve, angĩ managerera maũndũ maritũ Ngai akamahonia, andũ manakorwo marĩ arwaru makahona, angĩ magakorwo na ũritũ wa mũthemba na kĩmũciĩ na magacoka maka achieve maũndũ mega. After all, makaruta ng'ano ciao itiganĩte. Hano kando haha makaruta ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai aheanĩte ya bũrũri na magagĩkania andũ mathiĩ na mbere na gwĩka ũndũ fulani, Ngai nĩ ararakara na nĩ mekũhũrwo. Na mũthenya ũmũthĩ twĩna Lucy Wangari. Lucy Wangari nĩ ũmwe wa andũ arĩa Ngai arathimĩte na oho akamũra na agacoka akamahe ndũmĩrĩri makinyĩrie bũrũri. Lucy Wangari twĩnake haha na ngwenda kũgeithie nĩgetha acoke aheane ndũmĩrĩri ya bũrũri. Tũtiendaga kũhingĩrĩria ndũmĩrĩri ici tondũ nĩ tũĩ Ngai aragia na ndungata ciake, na tũngĩrũmĩrĩra ũrĩa iroiga Ngai witũ ahota kũiguĩra bũrũri witũ tha tũngĩhingia wendi wake na tũrũmĩrĩre ũrĩa ndungata ciake iroiga. So karibu sana Lucy Wangari, ũtwĩre wĩtagwo atĩa, marĩtwa maku mothe, umĩte kũ, twambĩrĩrie ũhoro witũ hau. Geithĩka mwĩroreri wa Baruthi wa Thayo TV, mahinda maya ndoka mbere yanyu, ndoka kũheana ndũmĩrĩri cia Ngai, na ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ iria theru mũno, nacio ndihereirwo gũkũ thĩ, hereirwo kũrĩa igũrũ. Nĩ ngũheana rũgano rwa ũrĩa ndatwarirwo kũrĩa igũrũ nĩgetha njoke ndĩcirekererie gũkũ thĩ, na nĩgetha iteithie bũrũri witũ, iteithie nginyagia andũ othe thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩrĩ yothe, na nĩgetha macokerere Ngai. Na njĩtagwo Lucy Wangari, na gwitũ nĩ kũrĩa Kirinyaga, njikaraga hau gĩkĩro gĩa town, njiarĩirwo Gĩthũngũri, ngahika kũu Kirinyaga, na nĩ ndathire thukuru wĩtagwo Kambui Girls, na thutha wa gũthiĩ Kambui Girls ngĩhĩtũka ngĩcoka ngĩthiĩ nursing Tumutumu Girls, Tumutumu School of Nursing, na thutha wa ũguo nĩ nyandĩkĩtwo kũndũ kũingĩ. Na thutha wa gũikara kahinda ka mĩaka 25 in the service ya ũrigitani, Ngai nĩ acokire akĩnjarĩria akĩnjĩra ndigane na wĩra ũcio ndĩraruta nĩgetha njoke ndĩmũtungatĩre. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire anjĩte ndige wĩra ũrĩa ndarutaga, nĩ wĩra ũrĩa nĩ ndarutaga na kĩo kĩarĩ kĩnene mũno, nĩ ndahonokagia mĩoyo ya andũ aingĩ mũno, na no nyende kũgweta gĩtũmi kĩa andute wĩra-inĩ ũcio nĩgetha andongorie atũme nduĩke wa gũthiĩ gũthara mĩoyo ya andũ a bũrũri wa Kenya na nginya thĩinĩ wa thĩ yothe. Nĩ kwarĩ na mũtumia twaikaraga nake mũtumia ũcio nĩ arĩ na mũirĩtu andĩkĩte wa wĩra. Nake mũirĩtu ũcio agĩkorwo arĩ na nda, no nĩ amwĩrĩte nĩ ekwenda kũmĩruta, na hĩndĩ ĩrĩa eciria kũmĩruta agĩũka akĩnjĩra na nĩ amĩhithaga, agĩcoka agĩthiĩ wĩra mawĩra-inĩ make, na niĩ ngiumagara ngĩthiĩ wĩra ngĩigua groans, ngĩigua kĩgirĩko kĩa mũtumia ũracaya atekũciara mwana. Na kuoguo mũtumia ũcio tondũ aikaraga igũrũ ndaikaraga handũ ngoroba-inĩ, ndathire ngĩtonya kuo ngĩkora kana karĩa areraga karĩ kana ka mĩaka ĩrĩ, yarĩ ngoroba na nĩ kuma kaumaga nĩ kangĩathire kagwe na hau balcony-inĩ kagwe thĩ. Na rĩrĩa ndoririe ngĩigua groan ĩrĩ kũu, kĩcayo kĩu na kĩgirĩko kĩu kĩarĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, nĩ ndatonyire nyũmba ĩyo na ndatonya ngĩigua mũcayo ũcio, kĩgirĩko kĩu kĩa mũndũ ũrenda kũheo mwana ĩrĩ na kũu thĩinĩ wa bedroom, na ngĩtonya oro kuo. Na rĩrĩa ndatonyire kuo nĩ ndathire ngĩkora mũtumia ũcio wandĩkĩtwo arĩ wa wĩra nĩ gũciara aciaraga no mwana aumaga na njĩra ya magũrũ, na njĩra ya magũrũ. Na kuoguo nĩ tondũ nĩ njĩkĩte midwifery, Ngai akĩndeithia, nake mwana ũcio nĩ tondũ ndendagwo nĩ acũnũkĩte nginyagia moko. Na kuoguo Ngai akĩndeithia, ngĩthiĩ ngĩruta mwana ũcio kũringana na ũrĩa ndutĩtwo thĩinĩ wa ũrigitani-inĩ, na ndarĩkia tondũ ndiarĩ na kĩndũ ingĩatinirie, nĩ ndathaithire Ngai ngĩnyita mũkonyo ũcio, gĩkonyo kĩu ngĩoha, na ngĩruta na kanua gakwa, ndahurire ona kamithi gake, ngĩruta na kanua gakwa gĩko kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa mwana ũcio, na ndietigĩrire tondũ I was there to save that life, tondũ kwarĩ mĩoyo ĩtatũ ĩngĩakuire, kana karĩa ngorire nja na ũyũ ũraciara na gaka karaciarwo. Kuoguo karĩ nja nĩ gacoka thĩinĩ na ngĩhinga mũrango, ũyũ nake nĩ ndagĩciarithia, na thutha wa gũciarithia nĩ ndaruta maindo macio makĩrĩ thĩinĩ wa kanua
tumitaga na githungura ikwa ngimeruta ngimitua thi ngicoka ngimuhe mihomo ya muoyo mwana ucio agicoka muoyo thutha woguo ni ndacokire ngimuhumbira ngitengera hau kianda ni hari na a clinic nayo that clinic yari ya gynecologist ngitengera ngithie ngioya na ihenya muno ngihoya indo icio cia guciarithia na ni ndokire na ngiciarithia na ngimuhumba uria agirwo ni kuhumba ngicoka ngiiga mwana uria agirwo ni kuigwo na thutha woguo tondu gutiakire na kioro gia guta indo icio mutumia ni nderire mutumia uyu agiciaraga wona aria mamwandikite moka makimenya kuria megutwara indo icio ngicoka ngiingira riko riene ngiambiriria kuruga cai nao ne nyumba iyo mari kuria mari makigia na githagathago na magiuka na riria makorire murango uyu muhingure tondu ndakihingurire na mwana ndimuigite giti-ini na nie ndiracomoka riko nao makinjuria nyina wa Shiro na nie ngikimera nyina wa moyo kuoguo ngikimera oyai riu ni ndathie wira na hau niho kuma hindi iyo ngiambiriria muthenya uyu ngiciana igaitagwo ni ucuru wa aproti ciokaga igaikio na kuria ndi tondu murango wario muhingure ngienda kuma nacio ciana icio ciakoragwo cititwo ni macuru ngaciruta na kanua ngate ngacoka ngacihe mihomo ya muoyo keho karemire gutharika ni ndakanyitire Ngai akihe roho wake mutheru nyina ari oro hakuhi nduka-ini ari hakuhi no ndonire ndingihota nginya kunengera nyina ndanyitire mwana ngitengera ngituikaniria kou mitumba-ini anyina akigora na ngari angorire Jamii Hospital na nikuo ndathire ngigitwara mwana ndakinyire mbere ya mwana Ngai aheire ihenya ria rinene muno nyitite mwana ucio ngitwara ngithie ngikora ndagitari thengio Dr. Macharia hari ori ni tondu ni watangeire mwana ucio ndakuire na agicoka agikio mituriro iria tuikagia na kou agisaki giko kiu na mwana ucio agicoka muoyo koguo thutha wa gwika maundu macio mari mothe ni ndathire ni ndari muhoi Ngai muno na hindi iria ndahoyaga Ngai ni acokire thutha wa guikara kahinda kanene 2002 Ngai ni acokire agiuka akinjira ndigane na wira ucio ndiraruta nigetha thie ngamutungatire na hindi iria okire ari thiini wa kihuhukanio-ini kiria kinene kihana kia ngoma ciaka na ndanyitirwo ta ndari kiroto-ini ina whirlwind kiugo kia Ngai kiugite thiini wa Nahum njira ya Ngai ikoragwo iri thiini wa kihuhukanio-ini kiria kinene kihana kia ngoma ciaka koguo agiuka nginyitwo nakio gikinyitithania na thiri yothe ngibirikio hindi iyo ndari kubirikio-ini ni ndakaire Ngai ngiuria Ngai kae ngukua o rimwe kihuhukanio kiu gikihorera ngiona ndatwarwo at the foot of a mountain na kio kirima kiu gitiari na mite mingi kiari no theri mwari muingi muno riri wa Jehova na kio kirima kiu kiahutitie nginya kuria matu-ini oro rimwe ngiona ndurumithitie uthio on the ground na ni ndakeirio tawa iguru ria mutwe wakwa ngicoka ngiona guoko kuhanaga ruhuho gukuite ga tablet tutu twandikagwo the Lord is my shepherd na guo mwena worio ngiona moko ma Jesu Kristo matamburukite magioka makenyita that ga tablet na kinengerwo karamu ka ink agicoka ngeigua mugambo na kio kirima kiu kiahutitie kuria matu-ini ngeigua mugambo uri kuria iguru matu-ini naguo ukiuga atiriri I am the Lord your God. Give this vaccine by na kuo guoko guku kwa Jesu gukiandika tablet-ini mweri wa 11 2002 na hindi yo kwari March koguo mweri wa 11 ungigakinya ni ndari na kiinaino kinene muno ni tondu ni ndoragia Ngai kae ngukua ni tondu nderwo heane vaccine na ndiamenyaga vaccine ni iriku ni ndathirukite kuri atungatiri aria mandungataga na gutiri ona omwe wakoretwo akihota kunjira uguo ni atia no hihi ndariu ria kinya ni ndaigia na kiinaino kiari kinene muno na hindi yo igathira thutha woguo ni ndacokire ngiuka ngionagio cioneki nyingi muno na 2003 niguo ndacokire ngitiga Ngai akinjira ndige wira ucio ndiraruta na niguo ndathire ngikara thi ngimuria Mwathani ni ndoka
na haria handikitwo atiri come let us reason together ni ndoka nigetha to reason together ni tondu kuma 2002 and to 2000 to 2013 ndaigaga wira ugoka ugathira undu itangimenya ni ati urathira o ndaiga wira ugathira ukaharagana niguo ndamuririe atiriri mwathani niki gitumaga njige wira wathie kahinda kaiganona ugathira akinjira ni nie nduraga haraganagia wira ucio waku na niĩ ngĩkĩmũria nĩkĩ mwathani akĩnjĩra ndagwĩtire 2002 oke ũndungatĩre nawe ũkĩrega ngĩmũria ũkwenda atĩa tiga wĩra ũcio ũraruta oke ũndungatĩre koguo hĩndĩ ĩyo noguo ndatigire wĩra ũcio ngĩkĩmũria na niĩ ngũikara atĩa agĩkĩnjĩra ũrĩa ndĩgĩikaraga akĩnjĩra njoke mũciĩ nĩgetha athondeke kuma 2013 akĩambĩrĩria kũnyonia cioneki iria anyonagia from 2002 agĩũka nginyagia hau twakinyĩte nĩ tarĩ thenema yothe akĩnjĩra maũndũ macio mothe anjaragĩria ndĩmandĩke marĩ mothe na nĩmo ndoka kwaria nĩ tondũ nginyagia after that nĩ acokire kũnyonia nginyagia o ũmũthĩ no anyonagia ingĩ nacio nĩ cia kũguna bũrũri naguo ũndũ wa mbere ũrĩa ngwenda kũmenyithia andũ a bũrũri na nginyagia the body of Christ nĩ ũrĩa andwarire kũrĩa igũrũ nĩ tondũ ndamwĩra ndũmĩrĩri ici ndihereirwo gũkũ thĩ hereirwo kũrĩa igũrũ na hĩndĩ ĩmwe ndĩ o mũciĩ nĩ ndendire kũthiĩ kũrĩma hau thaa 3 cia mũthenya ngĩmwĩra mwathani harĩa handĩkĩtwo commit whatever you want to do and your plans will succeed na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa ndakomitaga immediately ngĩhingũrwo nĩ ndahingũrirwo tawa igũrũ rĩa mũtwe wakwa ngĩhota kuona in the spirit realm nĩ ndonire rocket yarĩ nene mũno ĩgĩikũrũka yumĩte na igũrũ ĩgĩũka na speed yarĩ nene mũno na nyũmba yothe ĩkĩingĩra guoya na kuoguo niĩ nĩ kuma ndoimire nyũmba ĩyo ndiahotire gũikarĩka rĩngĩ o nginya hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana acokaga kuma cukuru na oima rĩrĩa ndathire ngĩkĩruta wĩra ũrĩa ndarutaga mũtumia arutaga na ihenya thaa 2 I was taken to a trance na ngĩtwarwo kũrĩa igũrũ kahinda ka ũtukũ wothe na ũrĩa ndatwarirwo nĩ ndonire mũndũ oka ndanyitwo nĩ gatoro ndonire mũndũ wekĩrĩte nguo as white as snow akiuma kũrĩa igũrũ agĩũka akĩnyita na guoko gwake kuorĩo akĩndwara angereirie gatagatĩ-inĩ ka igũrũ na thĩ akĩndwara o haha cooperative house hau nĩho ndagũraga ndawa na rĩrĩa andwarire athire akĩnyingĩria o haha mũndũ aingagĩra lift-inĩ nayo the cooperative house yakoretwo ĩraihĩtio na kũigũrũ ĩkahumbĩrwo nĩ matu marĩa mairũ ma mbura na thutha woguo ngĩona guoko o kwa ũcio wanyitĩte gũkĩnyita na haha thutha gũkĩndira ngĩtira maitho na igũrũ ngĩona harĩa rocket ĩrĩa yarĩ noho yarĩ gatagatĩ-inĩ ka igũrũ na thĩ nayo ĩkĩharũrũka ĩgĩũka ĩgĩtonya thĩinĩ wa lift-inĩ ĩyo ĩkĩyarĩra wega yarĩra nĩguo nake ũcio akenyingĩria agĩcoka akĩhinga mũrango na thĩinĩ nĩ kwarĩ na button ciarĩ igĩrĩ ĩmwe yarĩ ya red ĩyo ĩngĩ yarĩ ya green akĩhihinya ĩyo yarĩ ya green na tũkĩambata na kũu igũrũ na rĩrĩa twambatire na speed yarĩ nene mũno na speed ĩyo nĩ ya rocket na twathiĩ twakinya kũu igũrũ ti haha tuonaga igũrũ nĩ kũraihu wapendwa wangu ti haha tuonaga twaikia maitho na igũrũ nĩ kũraihu mũno na rĩrĩa twathire tũgĩkinya kũu igũrũ nĩ ndonire o ũrĩa lift ĩgũaga ĩhingũkaga yarũgama nĩguo twarũgamire ngĩkora bũrũri ũngĩ warĩ mwerũ mũno kũndũ kũu na bũrũri ũcio waihũrĩtwo nĩ riri wa Jehova waihũrĩtwo nĩ ũtheru warĩ mũnene mũno na nĩ kwarĩ na matu mangĩ meko igũrũ ngĩcoka ngĩonio mawabici mangĩ marĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio na mamwe mahanaga State House marĩa mangĩ mahanaga White House marĩa mangĩ nĩ kwarĩ na nginya Temple kuo na wabici cia mĩthemba mĩingĩ mũno ndiakorire kũrĩ na mũrango handũ tuonire mũrango kana gate no bũrũri twaingĩrire na kuoguo thutha woguo wa kũrandi kũndũ kũu nĩ ndaiguire mũgambo mwena worĩo no ndehũgũra kũrora mũgambo ũcio ndionire mũndũ there was no form of anybody naguo mũgambo ũcio ũkiuga atĩrĩrĩ ambai mũmũtware wabici-inĩ ya ũrĩa ũtaraga ngoro cia andũ mũno na kuoguo makĩndongoria matanandongoria kuma wabici-inĩ ĩmwe nĩ ndonire kĩrĩrĩmbĩ kĩa mwaki kĩhana bendera gĩgĩũka kĩpepete gĩgĩũka gĩkĩrũgama oro igũrũ rĩakwa na ndagĩcũthĩrĩria ngĩona kĩandĩkĩtwo wonderful counselor itanathiĩ mũno
nyumba area nyumire area itagwo Cooperative House. Kiugo kia Ngai nĩ kiugĩte thĩinĩ wa Proverbs chapter 18 verse 10 atĩ rĩtwa rĩa Jehova rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba njake mũthiringo mũraihu na igũrũ mũno, kũrĩa arĩa athingu mateng'eraga makona ũteithio na makaga gũkinyĩrĩrĩka. Kuoguo nyũmba rĩtwa rĩa Jehova rĩkĩgerekanio na Cooperative House, na kuoguo ndatwarirwo kũrĩa igũrũ ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩa Jehova na ndĩ thĩinĩ wa roho-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ roketi ĩrĩa yaumire kũrĩa igũrũ yakuĩte roho, ũguo nĩguo ndacokire kũmenyithio. Nakuo kũrĩa igũrũ bana ĩno yoka nayo nĩwe Jesu Kristo nĩ twĩrĩtwo he is our banner. Ningĩ etagwo Wonderful Counselor, na mandĩko macio marĩ thĩinĩ wa Isaiah chapter 9. Nĩ ũndũ cioneki iria ciothe anyonagia na akandwara kiugo-inĩ harĩa kĩrĩ, agacoka akanjĩra thiĩ uge ũũ. Kuoguo nĩkĩo kĩratũma ndarĩrie, nĩ tondũ harĩ na ũrutani mũnene Ngai arenda kũmũruta na ũtaro, arenda kũmũtara mũrĩ the body of Christ, na nĩgetha mũteithĩke na bũrũri witũ ũhone, ona nginyagia thĩ itũ ĩhone heria mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ kuo. Nĩ makĩndongoririe magĩthiĩ magĩkĩndonyia thĩinĩ wa wabici-inĩ ĩyo ya ũrĩa ũtaraga mũndũ andũ na ngoro cia andũ mũno, na itatonyetio ngĩonio rumu ĩrĩa ngwendaga gũtonyo yahakanĩtio ona rũthingo ro rũmwe, no mũgambo wauga ambai mũmũtonye wabici-inĩ ya ũrĩa ũtaraga ngoro cia andũ mũno. Na rĩrĩa ndagĩtonyirio nĩ ndathire ngĩkora kũrĩ na panel yarĩ nene mũno, yarĩ ndaihu mũno, na yathiũrũkĩirio nĩ itĩ cia ũthamaki, na o gĩtĩ nĩ kũrĩ ũrĩa wagĩikarĩire, na acio othe gũtirĩ acio maikarĩire itĩ icio gũtirĩ oro no mwe ndonagio ũthiũ wao, nĩ tondũ mahumbĩrĩtwo nĩ matu marĩa mairũ ma mbura. Ngĩonio gĩtĩ harĩa ngũikarĩra, na ndarĩkia gũikarĩra ngĩrwo tarora mwena waku ũrĩo. Rĩrĩa ndarora mwena wa ũrĩo nĩ ndonire mũtumia warĩ na riri, warĩ mũnene mũno, mũthaka na nĩ mũtheru. Ũguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte gũthera nĩwe Mũrungu mwene hinya wothe. Ũguo nĩguo arĩ mũtheru. Ngĩrwo ũtũraga ugĩte nĩ wendaga kuona mũtumia ti ũngĩ ũrĩa wa ma, wisdom, according to Proverbs chapter 8, tondũ ndatũraga hoyaga na Proverbs chapter 8 harĩa mũtumia ũcio aroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkanjaria na kĩo-rĩ nĩ akanyona, ũrĩa ũkanjatagĩra ihingo-inĩ cia gwakwa-rĩ nake nĩ akanyona, na nĩ akerutagĩra ũtugi kuma kũrĩ Jehova. Nĩ ndatũraga njĩraga Ngai no nyende kuona mũtumia ti ũgĩ ũyũ ũrĩa wa ma. Kuoguo ndakinya kũu ngĩrwo ũcio nĩwe wĩtagwo mũtumia ti ũgĩ ũrĩa wa ma. Ngĩcoka ngĩonio mũthuri ũngĩ, nake mũthuri ũcio nĩ kũrũgama arũgamĩte, onake acio angĩ gũtirĩ ndonirio ũthiũ wao tiga mũtumia ũyũ gwĩtwo mũtumia ti ũgĩ ũrĩa wa ma, nake ahumbĩrĩtwo no itu rĩa mbura. Ngĩcoka ũcio wandaragĩria akĩnjĩra atĩrĩ, nake mũthuri ũyũ ũrũgamĩte haha nĩ wamuona? Ngĩmwĩra ĩĩ. Ũyũ nake-rĩ nĩwe wĩtagwo Mũrungu, nĩwe ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno. Akĩnjĩra hĩndĩ ĩrĩa arĩ na Musa agĩkĩmwĩra atindaga akĩmwĩra nĩ amwendete, na ndarĩ amuonia riri wake. Nĩ ahĩtũkithĩirie riri wake na wega wake wothe mbere yake, na akĩhĩtũkithĩria nĩ harĩ marĩtwa athiaga akĩgwetaga, na rĩmwe rĩa marĩtwa macio nĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno. Na kuoguo akĩnjĩra ũcio nĩwe ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno, na akĩnjĩra ndare kanitha wake hĩndĩ ĩrĩa andũ megũthiĩ kũhoya makoragwo makĩhoya amiss, nĩ tondũ matithiaga wabici ĩrĩa yaganĩrĩire na ihoya rĩrĩa marathiĩ kũhoya. Akĩnyonia thimũ yakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wĩna thimũ ĩyo yaku-rĩ ĩtarĩ na sim card kũrĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ? Ngĩmwĩra aca. Akĩnjĩra ũguo nĩguo andũ akwa matariĩ. Thimũ ĩyo-rĩ nĩ ĩrĩ na tũndũ tũngĩ installĩtwo kuo twa gũthiĩ kũrĩa Safaricom Care, no taguo andũ akwa hĩndĩ ĩrĩa mekũhoya mathiaga makauga njiguĩra tha, na makĩrĩra mararĩra na matirarĩra makiugaga gĩtũmi kĩa marĩre, na matirathiĩ to the right office. Akĩnjĩra ta ũrĩa eiguũranagĩria mahinda-inĩ ma tene kũrĩ aya maithe maitũ Abraham, Isaka na Jakubu, no taguo eiguũranagia nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, kuma Genesis nginyagia Revelation. Agĩkĩnjĩra ta rĩu
agikinjira atiriri tariu ungikorwo urenda guthie kwa mai Ministry of Water ri wathie kuhingirio uria urenda kwa Ministry of Water kuria kwa urigitani kwa thibitari ngimwira aca na ningi ungigithie thibitari ri ungikorwo urenda surgeon no ugithie kwi nurse ngimwira aca akinjira thie utare andu akwa muno umere hindi iria meguka mbere yakwa hindi iria meguthie kuhoya ri reke mathiage makathie ritwa-ini angikorwo ni Psalms 23 ucio ni muriithi uria mwega na o uria njugite njikaga ni muriithi uria mwega ri uguo niguo ngumeka tondu ni kuriithia ngoro ciao koguo hindi iria oka kuriithia ngoro cia andu mundu agathie haria eiguuritie uhoro wa kumareithia angikorwo ni Isaiah 48 akinjira this niguo mugukuri owe uria mutheru wa Israeli ekuga na kuoguo ona nginya muthi no ugaga akauga atiriri ati uyu this is what the Lord your Redeemer, the Holy One of Israel says. I am the Lord your God who teaches you what is best for you. Nie Jehova mwathani Ngai waku uria kuonagia maundu maria mangikuguna nigetha wone thayu. Koguo wona waingira hau thiini wa Isaiah 48 from verse 17 wathie nigetha agukure nigetha acokie agutherie nigetha acokie akuonie nginyagia maundu akuruta maundu magakuguna acokie akuonereria njira iria wagĩrĩirwo nĩ kũgera. Thutha wokuo nĩ macokire makinyonia kũrĩa ndarĩ ndonyio ngĩheo ũhoti wa kuona rũthingo rũu na ungiona ungi waikarite giti-ini kia unene nake ucio ngirwo nake muthuri ucio no amuona nake ucio niwe witagwo Murungu mwene hinya wothe na niwe uri thiini wa Job chapter 12 verse 16 haria haugite strength and victory belongs to you na muhenio na muhenania othe no wake ucio niwe Murungu na nikuo ndari ndonyo. Magicoka ucio wake ndarageria kinjira atiriri hindi iria twacemania thiini wa mucemanio-ini uyu ri itua riria twatua ri uria witagwo Murungu mwene hinya wothe na niwe muhingia wa maundu niwe ukaga agatonya hari thiini wa mundu uria tuthurite kuria thi agathie akaheana akaruta agathie akahingia ituiro riria twatua thiini wa cira-ini uyu kou ndatwaritwo ni the council of the Lord Chambers na nĩ ndakoretwo ngĩhoya na Jeremiah 23 haria Ngai aragia horo wa anabii a mathara ahoragia no wao uri watonya in the council of the Lord nigetha aigue uhoro na awone nigetha thia kaumburanagire arutite kuma kanua-ini ka Jehova nĩ ndakĩmwĩrĩte no nyende ũndwari orokuo nĩkĩo gĩatũmĩte ndwarwo orokuo koguo ndatwarirwo in the council chambers in heaven. Na then ni magicokire magĩikara thĩ magĩkĩambĩrĩria mũcemanio na mũcemanio uria uri kuria iguru nginyagia ona last week no aranjarĩirie rĩngĩ aranjingũra matũ aranjaga aranjĩra ta igua inegene rĩrĩa rĩ kuria iguru no na riu no maranegena ni tondu guoko kwa Jehova gutitigite gutamburuka na gutitigite kurekereria bara ni undu andu they have become ignorant. Na ndoka kumuthaitha ndimwira mutige gutwika ignorant ni undu ni muratarwo naguo utarani wake mukawagira bata mukaga kuromboia nake inegene kuria ari narĩo narĩo inegene riria ri kuria iguru ni ria thĩnjĩri Ngai ndamwarĩria ngĩmuthaitha inyua thĩnjĩri Ngai itikirai kuigua uria Ngai aroiga. Bururi witu ni urahurwo ni undu wanyu inyua thĩnjĩri Ngai bururi witu urahurwo ni inyue nginyagia anabii ni undu hinya uria muhetwo ni murahũthĩra ũru ũguo nĩguo Ngai aroiga hindi iria araragia ataririe na riu no ndiraiguire inegene ni orore urengi ni araririe ari na marakara tondu umwe okiraga akoiga ni nyonete nginyagia utharia thiini wa kigongona-ini giakwa ona ningi ni nyonete uhinyanĩrĩria ni nyonete nginyagia maundu ma kuhinyanĩrĩria maria marekwo kuri ndungata ciakwa arauga atiriri umwe okiraga
akaria arĩ na inegene rĩnene mũno, o ũmwe agokĩra na ũrĩa ũngĩ nake akauga ndamakundirie muma wakwa nao nĩmawagĩire bata. Harĩa angĩ nao ũrĩa ũngĩ nake agokĩra akauga nĩndamamũrĩte ona nginya ngĩmaitĩrĩria maguta, no rĩrĩ nĩmathire magĩcarĩria njĩra ciao o enyewe. Magĩcoka maũndũ macio mothe maragia nĩmamandĩkire nĩ harĩ screen yarĩ ya matu, makĩandĩka the whole of chapter 23 of Jeremiah. Ĩkĩandĩkwo maũndũ macio nĩndamũthaitha ĩtĩkĩrai kũmathoma na mũgarũrĩkĩre Ngai, nĩ tondũ araugire mwaga gũcoka ũthingu-inĩ ona maithe manyu marĩ o roho na macokire gwĩkora matarĩ ho. Nĩmacokire makĩandĩka ningĩ thĩinĩ wa 2 Peter ĩrĩ yothe, the 2 Peter chapter 2 ĩrĩ yothe onayo nĩmamĩdiscussire. Na nĩmacokire makĩandĩka ningĩ screen-inĩ ĩyo makĩandĩka thĩinĩ wa 1 John chapter 2 oro nayo. Nĩmaugire ihaka rĩrĩa mwahakirwo narĩo nĩ rĩa kũmũruta, ti atĩ mũtiramenya maũndũ maya ũguo nĩguo aramwĩra, aramwarĩria akĩmenya nĩ mũramenya maũndũ maya, but you have become ignorant and that is the reason why arekereirie marakara make. Aramwĩra atĩrĩrĩ, cokererai ũthingu-inĩ, na mwaga gũcoka ũthingu-inĩ rĩ ona maithe manyu marĩ o roho na macokire gwĩkora ho. Na marĩkia ũguo mũcemanio, mũtumia ũyũ gwĩtwo Tiũgĩ ũrĩa wa ma nĩaugire nĩarũgamire arĩ na marakara marĩ maingĩ mũno, akĩnengerwo cuba yarĩ ya maguta na yahanaga ya ndibei, no thĩinĩ ndonaga tarĩ iria imata. Akĩoya na igũrũ akĩũria acio angĩ othe atĩrĩrĩ, twambe tũmũkundie ĩno? Nake ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno akiuga aca, ambai mũmũkundie ĩyo ĩngĩ. Ngĩthiĩ kũmĩrora label ndakorire yandĩkĩtwo judgment na ĩkĩigĩrĩrwo metha-inĩ. Agĩcoka akĩnengerwo cuba ĩngĩ, anengerwo akĩnjĩra open wide your mouth I feel it. Ngĩathamia akĩnjĩra thamia mũno, akĩnjitũrũrĩra akĩnjĩra meria, na ndarĩkia kũmeria from the same bottle mũtumia Tiũgĩ ũrĩa wa ma agĩkunda ikai, akĩnengera ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno, akĩnengera acio angĩ othe mathiũrũrũkĩirie nginya ũrĩa warĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Cuba ĩgĩcoka ĩrĩ theri. Agĩcoka akĩndora akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tarora wone nĩtwagũkundia ndũmĩrĩri cia Jehova iria theru mũno, na tarora wone ithuothe nĩtwagĩa na ngwatanĩro nawe. Thiĩ kũrĩa thĩ ũthiĩ ũgatare ngoro cia andũ acio mũno, mere macoke ũthingu-inĩ, na wona maga gũcoka ũthingu-inĩ ũmere ona maithe mao marĩ ho na macokire gwĩkora matarĩ ho. Immediately magĩũkĩra othe na makiuma. Na rĩrĩa maumire mwena wa nanja, ngĩona kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene mũno kĩaumire na kũu thĩ, gĩgĩũka gĩkuĩte mũtumia warĩ na kĩgirĩko kĩarĩ kĩnene mũno, akĩrihanio hau thĩ mbere yakwa arĩ na marakara na arĩ na kĩgirĩko na kũrĩra kũingĩ mũno. Nao ngĩciria nĩmathire makĩaria marĩ thĩinĩ wakwa, makiuga nĩwona mũtumia ũcio warehwo nĩ kĩhuhũkanio kĩu, ũcio nĩwe wĩtagwo mũtumia wa mũrĩithi ũrĩa mwega, mwĩre aingĩre. Nĩguo ndakĩmwĩrire ingĩra, na ndarĩkia kũmwĩra aingĩre ngĩrwo atĩrĩ ta mũtare ũmwĩre ũrĩa twakwĩra. Ngĩthiĩ kũmũtara kũnyararanyarire akiuma, auma thiĩ mawabici-inĩ macio mangĩ marĩ kũu agĩkorwo nĩ mahinge, makĩnjĩra ona mathiũrũka nĩtũhingire mawabici macio, ũrĩa ũrĩmũteithia nĩtũigĩrĩire ũteithio wa kanitha ũyũ harĩ we, nowe ũrĩteithia kanitha ũyũ. Nĩkĩo gĩatũma njũke ndĩmwĩre ndoka kũmũteithia nĩ ũndũ nĩ roho wa Ngai ũrĩa ũteithanagia ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩwe ũratarana niĩ ti niĩ. Ngĩcoka ngĩona mũtumia athiĩ akora nĩ kũhingirwo rĩ, akĩaga gũgĩcoka harĩa ndarĩ, acoka ũngĩ nake akĩrehwo no kĩhuhũkanio kĩu, nake ngĩrwo ũcio nake wamuma thutha nĩ wamuona, ũcio nake nĩwe nyina wa ngai ciothe cia mĩhianano, na nĩwe wĩtithagia kanitha wakwa, nĩwe wĩtagwo the wayward wife. Tera kanitha wakwa ũwamũkane na mũtumia ũyũ wakwa ene. Na oro rĩmwe mũtumia ũyũ wa mũrĩithi ũrĩa mwega, mbere yake hakĩgĩa na kĩbeceni kĩaihũrĩte
silver coins, akĩhanyũkia guoko akĩnyita macoins marĩa, nao makĩnjĩra atĩrĩrĩ, tarora wone kanitha wakwa nĩ watongoririo nĩ ngai ng'eni cia mbeca, ta mere niĩ ndoigire atĩrĩrĩ, seek the kingdom of God first and his righteousness and all the other things shall follow. Na kuoguo ngĩthiĩ ngĩmera, na ndamera rĩ, o nĩ kuma moimire makĩigino. This is the reason why ndoka ndenyihĩtie mũno, ngĩinaina ndĩ mbere ya Ngai, ngĩmũthaitha ĩtĩkĩrai kũigua mũgambo wa Jehova, ĩtĩkĩrai gũcoka thingu-inĩ mũtigane na the wayward wife, ĩtĩkĩrai kũhunjia kiugo kĩrĩa kĩerekaine na ũrĩa mwĩtwa ũrĩa mwetirwo naguo, nĩ tondũ Ngai nĩ arakarĩte. Mũtige kũhũthĩra nginyagia hinya ũrĩa mwaheirwo naguo ũũru, nĩ tondũ nĩ aracokire aranyumĩrĩra o hĩndĩ ĩngĩ, aroka ahana ta mũrũthi, matu makĩemũka, ngĩcoka ngĩona matu ma mbura mokĩte marĩa mairũ, namo thutha thĩ wamo nĩ harĩ na thakame, maihũrĩtwo nĩ thakame, nake ũrĩa warĩ itu-inĩ rĩu arĩ mũrũthi, naguo mũrũthi ũcio warĩ na marakara wararamaga ũkararama, naguo ũkĩanĩra ũkiuga, ũrĩa ũtegwĩtĩkia araria na kanua gakwa rĩ, hinya ũcio mwĩtĩaga naguo nĩ aweheria, kuoguo akĩeheria thakame ĩyo, kuoguo hinya ũcio Ngai amũheire, ũcio nĩ Ngai onete nĩ gwĩtĩĩa mũretĩĩa naguo, Ngai arauga nĩ athũrĩte mwĩtĩo, mũtige mwĩnyihĩriei, tondũ Ngai witũ nĩ wa kwenyihĩrio. Bwana asifiwe. Ĩyo yarĩ pati ya mbere ya gũtwarwo kũrĩa igũrũ. Nĩ kũrĩ pati ĩngĩ ndatwarirwo kũrĩa igũrũ nayo ndatwarirwo nĩ ũndũ wa athĩnjĩri Ngai arĩa mainaga harĩa mbere. Akĩnjĩra acio nĩ athĩnjĩri Ngai akwa, the praise and worship team. Ndatwarirwo in the court of appeal this time, na ndatwarwo court of appeal, nĩ ndathire ngĩkora mũcemanio warĩ mũnene mũno kĩrĩa court room-inĩ ĩyo, nao arĩa macirithanagia harĩa mbere marĩ jaji atatũ, na nĩ mahumbĩrĩtwo nĩ matu mairũ marĩa ma mbura mairũ. No ha prosecutor akoragwo nĩ praise and worship team yarĩ ho na indo iria ciothe mainaga nacio, nao maturumithĩtie mothiũ mao thĩ na maturĩtie maru. Rĩrĩa ndaingĩrire one of the judges nake akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ, tokĩrai mwĩke ũrĩa mwĩkaga kũrĩa thĩ. Nĩ ngũkĩra nyonanie ũrĩa mekire, mokĩrire makĩambĩrĩria gũtwara gĩthũri na mbere ũguo, makĩambĩrĩria kũina ũguo, ngĩkĩũria mwathani kaĩ gũkũ gũthiaga atĩa, na hĩndĩ ĩyo nĩguo anjĩrire ena marakara maingĩ mũno, akĩnjĩra aya nĩ atungatĩri Ngai akwa, na rĩrĩa ngũka kũrathima andũ akwa rĩ, nyambaga gũtonya thĩinĩ wao nĩgetha ndathime andũ akwa, no hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũina rĩ, marathiĩ kũina na mwĩtĩo, mwĩono na mwĩtũgĩrio, na niĩ nĩ thũrĩte maũndũ macio. Akĩnjĩra atĩrĩ, tathi ũtare ngoro cia aini acio mũno ĩ, tondũ nĩ athĩnjĩri Ngai akwa ĩ, ũmere niĩ ndaugire worship me in the splendor of my holiness. Na wona mwaga kũthathaiya in the splendor of my holiness, na niĩ nĩ ngũmwehereria thayũ thĩinĩ wa thĩ. Immediately akĩnyonia mbarathi yarĩ hau yarĩ ndune. Oro rĩmwe ngĩona ũmwe wa jaji arĩa marĩ harĩa mbere, ngĩrwo etagwo the great commissioner, agĩũka akĩnyita guoko, ngĩtwarwo hau mbarathi-inĩ ĩyo yarĩ, ngĩkora nĩ harĩ wamĩikarĩire, akĩnjoya akĩhaicia mbarathi-inĩ ĩyo, tũgĩkorwo tũrĩ mũndũ ũmwe na ũcio waikarĩte, akĩnjĩra nĩ tũthiĩ. Rĩu athiaga akĩhunjagia akĩraga aini macoke ũthingu-inĩ, na maga gũcoka ũthingu-inĩ, ndĩmere ona maithe mao marĩ ho na macokire kwĩkora matarĩ ho, na ningĩ worship in the spread of his holiness, nĩgetha akarathimaga andũ ake. Kĩu nakĩo gĩkĩehera, ngĩcoka ngĩtwarwo kũrĩa gwakanagĩrwo, nakuo kũrĩa gwakanĩrwo kwarĩ na marumu, o rumu nĩ yarĩ na kũrĩa kũigagwo mahiga na marĩ matheru mũno, kũu kũngĩ nĩ kagoto, kũu kũngĩ nĩ mũthanga, na nĩ kwarĩ rumu yarĩ na the chief cornerstone, arĩ kona-inĩ no ahumbĩrĩtwo nĩ itu rĩa mbura, na nĩ kwarĩ na guoya warĩ mũnene mũno, ngĩona ndaumio na ihenya mũno, ngĩtwarwo mbere yakwa ngĩturumithio ũthiũ thĩ, na ngĩhingũrĩrwo tawa wa kuona igũrũ rĩakwa, mbere yakwa ngĩona iria rĩa gĩcicio
rĩahenagia mũno, narĩo iria rĩu igũrũ rĩarĩo na gatagatĩ ka igũrũ na iria rĩu ngĩona Jesu Kristo marĩ atatũ, nake ehumbĩte nguo, nacio nguo icio ciarĩ na manyaga ma thakame. Ngĩũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma nyone Kristo Jesu arĩ na thakame nguo-inĩ ciake na irĩ na manyaga, na ndĩramuona marĩ atatũ handũ hakorwo arĩ ũmwe? Akĩnjĩra ũyũ nĩ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa Revelation chapter 19 from verse 11. Akĩnjĩra ũyũ nĩ ũrĩa ũkoragwo ikarĩire mbarathi ĩrĩa njerũ. Immediately ngĩhũgũrwo mwena wa ũrĩo ngĩona mbarathi yarũgamĩte hau yarĩ njerũ mũno. Ngĩrwo ũyũ nĩwe wĩtagwo mwĩhokeku, nĩkĩo ũramuona marĩ atatũ, etagwo mwĩhokeku, etagwo wa ma, na etagwo ũhoro wa Ngai, na nĩwe ũkũhaica mbarathi-inĩ ĩrĩa. Ũcoke ũthiĩ wĩre ũtare ngoro cia andũ acio mũno ũmere atĩrĩrĩ, mathiĩ maikare magĩakagwo mwako wa kĩroho, nĩgetha makĩruta magongona marutage magongona maretĩkĩrĩka nĩ niĩ, na ningĩ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu, na ningĩ mathambagio maikarage mathambĩtio thamiri ciao nĩ thakame ĩyo ya kũminjaminjĩrio, nĩgetha marutage magongona materehaga gĩkuũ, nĩ tondũ Jesu Kristo ndokire kũnina andũ, Jesu Kristo okire kũhonokia andũ. Magĩkĩnjĩra nĩ aingĩ mũno marutaga magongona, no magongona marĩa mararuta nĩ mararuta magongona me magigi, nĩ tondũ matirathiĩ gũikara magĩakagwo mwako wa kĩroho, nĩgetha marutage magongona maretĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Kristo Jesu. Ngĩrutwo kuma hau ningĩ kĩoneki-inĩ kĩu, ngĩreherwo rĩu kĩngĩ. This time now ningĩ ndareheirwo gũkũ thĩ, ngĩonio ndĩ gũkũ thĩ, nakuo kũrĩa igũrũ gũkĩhingũka, na kwahingũka ngĩona mũtharaba wa mahogany tree warĩ mũnene mũno mũno mũno, naguo ũgĩũka ũkĩyarĩra gũkũ igũrũ matu-inĩ. Ngĩcoka kuma mũtharaba-inĩ ũcio thĩinĩ ngĩona Kristo we mwenyewe akiumĩra mũnene mũno, agĩũka akĩihũra thĩinĩ wa thĩ yothe, na agĩũka anyitĩte an open Bible, nayo Bible yo rimu yathiũrũkĩirio nĩ thakame. Agĩcoka na niĩ ngĩoywo na igũrũ nĩ hinya wake wa roho wake, ngĩona ndatirwo na haha thutha, nĩgetha tũhote kũrorana nake ũthiũ kwa ũthiũ. Na rĩrĩa twaroranire rĩ, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, mĩcemanio ĩyo ĩkũu thĩ ya athĩnjĩri Ngai rĩ, ti mĩega oro na hanini, na authority ĩrĩa marahũthĩra it is not valid at all, na ndirĩ thĩinĩ wao. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta cũthĩrĩria wone ũrĩa mareka. Nĩguo ndacũthĩrĩirie kũrĩa thĩ, ngĩonio wondi, nayo wondi ĩyo yaihũrĩte na andũ marĩ arwaru mũno mũno na magirĩkaga mũno, marĩ na nguraro ciarĩ nyingĩ mũno, na arĩa maheanaga ndawa nĩ athĩnjĩri Ngai. Athĩnjĩri Ngai amwe marĩ na tũbuti, ona matiarĩ na nguo theru, imwe ciarĩ na gĩko, iria ingĩ nacio ciarĩ cia white nacio igakorwo nĩ ngacu. Ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩrĩ, ta rora wone kĩrĩa maraheana. Rĩrĩa ndathiaga kũrora ngĩkora maraheana counterfeit drugs. Nĩ ndĩciũĩ nĩ tondũ nĩ ndagĩkoragwo kũu ndawa-inĩ, nĩ ndacionaga, nĩ ndonaga ndawa iria counterfeit na iria originals. Koguo agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ Jesu Kristo, atĩ niĩ rĩ nĩ kũrekia ndekagia ũhoro wakwa kũu thĩ, na nĩ ndĩũrekagia ngamanengera, no hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũheana ũhoro ũcio rĩ, mathiaga makaũ-distort, mathiaga magekĩra merirĩria mao, kiugo kĩu gĩkaga gũkorwo kĩerekereire ũrĩa ngũkĩathĩrĩirie gĩthiĩ gĩgeke. Na nĩkĩo andũ akwa mathiaga nyũmba-inĩ yakwa marĩ arwaru, marĩ na nguraro, na mainũkaga matariĩ oro ũguo matariĩ. Ta thiĩ wĩre athĩnjĩri Ngai acio atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndamarekereria kiugo, tondũ niĩ ndiagaga kũmahe kiugo mahoya rĩ, ndakĩrekereria nĩ kĩhanyũkaga na nĩ kĩmakinyagĩra na ihenya mũno, no hĩndĩ ĩrĩa megũkĩheana nĩ makĩheane oro ũguo kĩrĩ, nĩ tondũ ndĩgĩtũmaga gĩthiĩ gĩkahonie andũ akwa marwarĩte, andũ akwa marĩ na nguraro, andũ akwa nĩ athĩnĩku, andũ akwa nĩ anyarirĩku, ona nginyagia mũkayo nĩ ũndũ wao nĩ ũnginyĩrĩire. Na rĩrĩ, thiĩ ũmatare mũno, ũmere macoke ũthingu-inĩ, meke ũrĩa njathanĩte, na nĩ ngweheria guoko gwakwa harĩo. Agĩcoka akĩnyonia oro rĩngĩ, o makĩrehwo
matanarehwo ngicoka ngiona mandiko maria the open bible iria nayo mandiko maria athomaga makiandikwo screen-ini ya matu-ini namo mari exactly o ta maria mari kuria ndonetio kuria ndatwaritwo in the council chambers o maria ma second Peter mari mothe second Peter chapter 2 iri yothe na area ingi ngugite Jeremiah 23 kuma verse 10 nayo igioka ikiandikwo ro hau ona area ingi ya second Peter na first John chapter 2 nayo ikiandikwo ro hau oro nayo kuma hau ni acokire ningi akinduta gitina-ini kiu ringi ningi akindehera kingi na kio giki kingi ndari oro guku thi ngiona namo matu mahinguka na mahinguka a branch ikiuma kuria iguru nayo branch iyo yari theru na yari ya purple na yari thaka igioka o handu ingitamburukia guoko ndiminyite ngiona twari na twana tungi na tuo twana tou tugitengera tugithie tukinyita branch iria tukiambiriria gucuha na branch iyo na ni ndaigua guoya ngiona muthuri warugamite hamwe nani akinjira ona yoka ni roho wa Ngai mutheru niguo nderirwo akinyonio nani nyita no riria ndathire kunyita handu ha gucuha na that branch nikuo ndonire ni iria riroima na ni ikombe ndinacio ndiraruta iria ngikiraga ikombe ngiheaga twana tutu agikinjira atiriri we niwe witagwo the branch of Jesse the branch of David na akinjira atiriri iri thiini wa Isaiah chapter 11 akinjira ati we niwe branch iyo na akiuga atiriri hindi iria andu meguthie kuhoya ri ni gucuha macuhaga nani ni tondu matikoragwo mari thiini wa roho matongoragio ni mwiri na nikio itangerekereria iria ria kumahe na kuoguo uthio mere atiriri matonye thiini wa roho-ini wa Ngai mandungatagira mari thiini wa roho matige kundungatagira mari thiini wa mwiri ni tondu those who are worshiping me in spirit and in truth, and my worshippers must worship me in spirit and truth.